Hũgũrũrũ-inĩ cia mũtitũ wa Aberdares nĩ itũra rĩa Tuthũ, rĩrĩa rĩkoragwo na rĩera ihehu rĩrĩa rĩhete aikari rũtha na mweke mwega wa kũrĩma macani ũrĩa mekwenda. Kĩambĩrĩria ndakĩirwo nyũmba ya ithanjĩ na hau kaberabere tondũ gũtiakĩrĩ kĩng'otore kĩngĩteithia mũndũ. No hĩndĩ ĩrĩa twahandire macani na mũthuri wakwa rĩ, tũgĩtheria nyũmba ya ithanjĩ, tũkĩhota gwaka ya marebe. Tũracera mũgũnda-inĩ kwa David Kariuki na kũmũkora cito-inĩ cia mĩngũrwa ya macani, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie makĩria ma mĩaka ikũmi mĩthiru. Ndathomithirio nĩ ngirigaca na niĩ ngĩgĩũka rĩu ngĩũka tũgĩkĩambĩrĩria na toci. Nĩ twagĩthiaga tũgakĩgĩra mbegũ ĩrĩa njega na mbegũ ĩrĩa njega ya gĩcani ĩtagwo 31/8. Na gĩcani kĩu kĩna magetha maingĩ na gĩtitoragio one nĩ riũa. Rĩrĩa ambagĩrĩria wĩra wa kũhanda mĩũngũrwa, macani marĩhagwo mbeca njega ũkĩringithania na mbeca iria arĩmi maratara ũmũthĩ. Gũkũ ona andũ nĩ meitĩte mũno, andũ makeyũraga igũrũ rĩgiĩ stress tondũ bengi nĩ akuire rũni, nĩ ateng'eririo, nĩ agire wĩki. Tũraheirwo ciringi 28 na nĩ tũbeca tũnini mũno tondũ Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka ona gũthomithia mwana no thĩna. Na kuona andũ amwe kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩmatiganĩirie ũrĩmi wa macani na angĩ kũmamunya, aikari a Tuthũ maugĩte nomo mwĩhoko wao amu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũra. Tũrĩ andũ makoragwo magĩthiĩ ikundi, na rĩu ona ikundi icio nĩ twagaga ona gwĩkinyĩria mbeca icio kũringana na mathĩna marĩa tũkoragwo tũgĩcemania namo, nĩ tondũ rĩngĩ mbura nĩ yurire twathiĩ kuo, kwĩ mbura kana gũtarĩ no tũrĩtua macani macio. Rĩera rĩa gũkũ nĩ rĩa macani. Nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩtũma, ingĩmunya macani hande kĩĩ kĩngĩ? Ona matarĩ na mbeca o ũguo marĩ, nĩ tũrehinyanĩrĩria namo tondũ noho tũraruta gĩa kũrĩa. O ta mawĩra mangĩ, nĩ matarĩirie ruo na mĩnyamaro ĩrĩa mahĩtũkagĩra mũgũnda-inĩ magĩtungata macani, amwe ao makiuga ũrĩa mekoraga hatĩka-inĩ ya mathirĩ ma bengi na ngwatanĩro ingĩ cia mbeca. Wĩna rũni bengi, bengi nayo ĩgakũima mbeca cia kũrĩha gĩthomo, rĩu ũgatigwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka no mwana atigire gĩthomo. Gũkĩrĩ ũguo nĩmakaĩire thirikari na atongoria gũtigĩrĩra nĩmehĩka kũmakua tha nĩguo riri wa mũrĩmi wa macani ũcoke. Rĩu niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ĩkirĩre mũrĩmi wa macani gĩthemba kĩu? Na kuona rĩera rĩa gũkũ Tuthũ rĩtiĩtĩkĩrĩtie aikari a gũkũ kũhanda kĩndũ kĩngĩ, maugĩte megũthiĩ na mbere na kũramata macani mao marĩ na itanya atĩ mũthenya ũmwe thirikari nĩ ĩkarũmbũiya thogora wamo. Ngĩribotera Inooro TV kuuma Tuthũ Kangema, kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.